Ma-MC ya kaunti ya Kĩrinyaga nĩ mahetũkĩtie riboti ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ithũrĩtie atĩ kwĩna ũnyihu wa mbeca cia magoti mĩeri-inĩ ĩna ya mbere ya mwaka. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩnyihĩte na ciringi mirioni 48. In the first quarter of the financial year 2022-2023, the county generated a total of 58.73 million as own source revenue. This amount represented a decrease of 49.8 million compared to the 108 million realized in a similar period in financial year 2021-2022. Kũrũmĩrĩra ũnyihu ũyũ wa igoti rĩrĩa ciũnganĩtio, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Kĩrinyaga yendekithĩtie kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa kũnyabara kũrĩa kũngĩkorwo na mahoro. Nĩ tũgũkinyanithia task force iyo ĩgũthondekwa kuonania nĩ ĩgakoragwo ĩgĩthiĩ wakorwo nĩ kũndũ ta thoko ĩkathi ĩka-enhance ĩkamenya atĩ mũndũ fulani wakorwo nĩ bus park target kana mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo bus park-inĩ nĩ marĩba, wakorwo nĩ thoko, wakorwo nĩ irigũ, mbia iria ibĩtũkĩtio atĩ andũ mothe nĩ marabota kũrĩba. No maroria minista wa kĩgĩna abange mĩtaratara ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu makĩria ũngania-inĩ wa magoti. Ũmũthĩ ũyũ twĩna recommendations cia kuga atĩ tũrenda automate systems itũ, na ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mũno gũkorwo tũkĩnina loopholes kũrĩa mbeca citũ ciũragĩra mostly. Tũngĩoya revenue wega like maybe 90-100%, ĩno no ĩtũteithĩrĩrie thĩinĩ wa project ya tũreka. Ũndũ wa mbere nĩ kwe enforcement, kũbinga marima arĩa moragĩra mbia, na thĩinĩ wa maũndũ acio tweka recommendation na iria ibeanĩtwo nĩ committee ya finance nĩ tũrona nĩ tũkũ-improve igũrũ rĩa kũngania mbia na mũno na mbia cionganio kũbinga marima marĩa ciũragĩra. Nĩ ndereti ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ma-MC ya Kĩrinyaga makiuga atĩ marima mothe mangĩthingwo marĩhi-inĩ ma magoti nĩ magũkorwo makĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ magũkinyĩra gĩkabũ gĩa thirikari. Budget ĩngĩũnganio gũkũ ũrĩa yagĩrĩire nĩ ithuĩ maendeleo nĩ megũthiĩ na mbere. Kaũndũ kau kangĩ nĩ tũiga department ciothe, committee ciothe irute wĩra hamwe nigetha tũhote kũngania na kũgĩa na target iria yagĩrĩire. Oho maugĩte atĩ nyũmba cia thirikari iria ikoretwo itakũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ciagĩrĩire kwanjia kũrĩhwo. Nĩ tũgũchunguza bamwe, nĩ tũgwĩka ũthuthuria bamwe na the CC finance nĩguo tũmenye as to reason why kwarĩ na mĩeri ĩtanongania revenue stalls. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.